Ngucanio ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ kaunti ĩthiĩte na mbere na kũgayania atongoria kũringana na arĩa megũtunyũkithio mbeca nĩ rĩendekithia rĩrĩ na arĩa kĩondo kĩao gĩkũimbaimba. Atongoria amwe marauga rĩendekithia rĩrĩ rĩgũthiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria kaunti iria kwa ihinda iraya ikoretwo itiganĩirio na koguo kũrehe ũgayũkanu bũrũri-inĩ. Atongoria amwe a gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri marauga rĩu ihinda nĩ ikinyu o kaunti ĩheo mbeca kũringana na mabataro ma andũ ao. Tũrenda tũkorwo hau riko ikĩgaywo tũmenye niĩ ndĩna kura 100,000 rĩ, gũkĩgaywo ciringi 100 nengerwo 100, ũrĩa ũngĩ wĩna kura 13,000 anengerwo ciringi 13. Mũtindĩke nginya mũ ensure ithuĩ nĩ twaheo mbeca iria ciagĩrĩire tondũ nĩ ithuĩ tũrĩhaga magoti tũrĩ andũ a Mount Kenya. Atongoria aya oho nĩ mateteire riboti ya BBI makiuga maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ĩroka kũrũnga nĩguo andũ a gatagatĩ wa bũrũri matige kũhinyĩrĩrĩka. Nĩkĩo mũraigua katiba ĩcenjio nĩ ũndũ wa interest itũ. Andũ aingĩ maroka kũrehe siasa gũkũ makiuga maũndũ marĩa matagĩrĩire. Ndĩrenda kũmwĩra atĩ hau president arĩ nĩ aratũ represent na no nginya tũmũ support. Na ithuĩ tũngĩgĩa ũguo ona ateti aitũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria rĩu tiga ndeto ĩyo. Ndeto ĩno ĩngĩ mararia ũhoro wayo nũ ũkaneneha kũrĩ mũndũ wa kawaida it doesn't make sense. Atongoria a gĩtarũ gĩkĩ nĩ morĩtio magĩe na ũrũmwe ihinda-inĩ rĩrĩ na marie na mũgambo ũmwe kuona nĩ gwa bata harĩ gũtetera andũ ao ndereti-inĩ ĩno ya ũgai wa kĩgĩna. Otherwise mathĩna maya matigathira nginya tũ deal na ũhoro ũcio wa one man, one shilling, one vote. Na hau tũrĩ hamwe na ndireciria nĩ tũkũgũagũa. No ka mũkwenda tũgũagũe? Ũngĩrora ũhoro wa GDP, mbeca iria ciumaga gũkũ Central nĩcio cithiaga kũhe andũ a Mandera na andũ a Garissa irio, no ithuĩ tũraikara tũhinyĩrĩrĩkĩte. Atongoria aya mararagia hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma David Ngatia Mundia mwena wa Tetu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.